magathi mena uigirireku tucoka tunyitanire njira ici cia mai ciumaga estates tugerie gutrap giko kiu gitie guthii rui niguo na tondu rui ni ruthere ona mabũrũri ta United States mari na rũĩ rwĩtagwo Mississippi na rwari ona rũĩ rwa Nairobi ũguo rũhana ũmũthĩ no nĩ meciririe macenjie that status na magĩetheria rũĩ rũu same thing happen kũndũ gwĩtagwo UK River Thames kũringana kũrĩa mũndũ athiĩte cukuru niguo rwari na gĩko mũno no nĩ rwathire rũgĩthambio rũgĩthera ũmũthĩ nĩ kĩndũ makenagĩrĩra na nĩkĩo ona gũkũ Nairobi nĩ tũgũthambia rũĩ na rũthere rũtuĩke rwa gũkenia generations iria igũka niguo haya hihi tukĩrĩkĩrĩria ũkĩenda kwĩra Kenya atĩa no ndĩmere no njĩre Kenyans responsibility ya kũiga environment yaku number one ni we mwenyewe utherie environment na constitution itu ni hetu ya a reward ugitheria environment nawe ukorore beneficiary of clean environment for the constitution ika responsibility ya clean environment na ika promise a clean environment as a right a constitutional right ko ndugetegere wikara na environment na giko ati tondu niguo twakorire geria ku improve on your environment and niki gitumite bwana Wanjuki tukirikia kiugo kia kiuria kia mwisho Nairobi ri gukorwo na resources nyingi muno na ngwiciria ni county imwe ri koragwo idongu muno makiria tondu andu aruti igoti nyingi niki gitumaga gutire na sewerage connection guothe na ni gicigirira no who fails our planners ni mafirire handu hanene tondu kuma 1960s turagire na a new sewerage gwakwo kindu miaka 10 mithiru maraikarite miaka makiria 40 gutari kindu matakongerera trunking na tugacoka tukona ta waste management iri liability tondu ndirehaga mbeca no korwo turore umahari oni neti environment iri na giko iko area responsibility liability hari thirikari tondu andu marwara maguthii thibitari magathondekwo tuthiete tukagira mandagitari kuma bũrũri witagwo Cuba moke matuteithie kumanage tumirimo turia tunini twa hygiene mandagitari macio metagwo family doctors mundu akamenya wina homa wina typhoid tumirimo tutafate gukorwo tugitanira tuteithio no environment ni ira contribute very big proportion hari waste hari mirimo yo koguo solution ni thirikari kwa dadura sewer line andu matige kurwara matige kuikia giko rui tondu ona Wanjuki ona mungika atia na gwako gutiri sewer line no ndikagia mwathie toro nego ni turanete uguo na nikio ni turare encourage county governments sige na uigiririku wa gwika project za sanitation. One of the roles cia Rotary iko iri sanitation and health, public human health, maternal health and issues. Now sanitation and environment ni very core. Rotary ni ko iri involved na maundu ma polio eradication. Na polio incidence ya polio iritagwo na mai ma sewage. Kugia kunina sewage kuruta isiri ratonaga mai magikira kira pale Rotary mutikinyitane nacio munyitanaga mugithita gibira mumekirire sewer line handu ha guthambia rui tono mari ruikira giko kira gutare kibira ni gutare structure cia ownership ya land hara guthie kweria sewer line hari mundu rauga hau hake na ndari title ko ni very difficult kuri andu matari thirikari especially ona thirikari yenyewe no iremagwo ni gwika maundu macio tondu land ownership ni very grey ni gutiri na structure njega land ownership na utagia na njira ya guthii nyumba icio handu ha gwikara uguo tunyumba twa one level cia kwa ngorofa ni gucia absorb andu aingi ni gucirelease land ya sanitation mutige kama maundu maingi ni tuthiete kwithini na nginya kuri kundu utagikinya na ngari ona boda no ikore mutandu
nyamba cikarĩte gũhutanĩtie. Koguo nĩ ownership biggest problem. Na njuge niĩ ta Daniel Wanjuki nĩ product ĩtagwo Ecotrade. Na product ĩno nĩ ĩteithagia mũno harĩ improve sanitation. Yes. Na tondũ njũkĩte na ngerenwa tũhetwo nĩ thirikari, tũngĩ expect county government na central government embrace technology ĩyo tondũ nĩ ĩkũnyihia pollution ya rũĩ na ĩkeheria need ya gũthondeka